Ni ukungwiri uria watinda thukuru-ini wa thekondarĩ wa Njenga Karume uria uri taũni-inĩ ya Moro thutha wa arutwo aingĩ kwandĩkithia maumĩrĩra mega kĩgeranio gĩa KCSE. Thukuru ũyũ ũgĩthiĩ na mbere na gũtongoria mathukuru-inĩ ma kũinũkwo kaunti-inĩ ya Naikuru. Mwaka mũhetũku ndarĩ na B plane ngĩaga kũiganĩra ngĩcokera rĩu ndĩragĩire A minor. Onokorwo ndĩrenda ngĩe A plane no okorwo gũtinahoteka nĩ njiganĩire, nĩ ngenete mũno. Na ni venye tu mtu anatumia time yake ndio ataweza kuperform vizuri kwa mtihani yake. The teachers were very supportive, the school administration was also very supportive. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Ben Nyakango augĩte ũnyitanĩri mwega gatagatĩ-inĩ ka aciari, arutani na arutwo nĩ ũteithĩrĩirie hanene harĩ gũcangĩra maumĩrĩra mega ma igeranio. Aciari nao magĩkũngũĩra maumĩrĩra maya. And we attribute this. Haya yote tunayaelekeza kwa sababu ya utendaji wa kazi kwa njia iliyo na mpangilio. Walimu walijituma, wanafunzi wakaboresha nidhamu. Njenga Karume makoragwo mametwĩte boarding school yao no ndo mucikoragwo kwao nyũmba tondu no nginya rĩkĩinũka gũkoma kwao. Ũndũ ũcio ũngĩ na ni ndĩta mami wao nĩ ndĩratigagĩrĩra mwana ndarĩ ingatwo mũciĩ nĩ tondu wa kwaga school fees. Ona kuo thukuru-inĩ wa kũinũkwo wa Molo Highway maũndũ ti ngũrani. Aciari na arutwo magĩkũngũĩra maumĩrĩra mega. I want to pursue in education, math, chemistry to be like Madam Purity, my class teacher. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Alice Kimaru augĩte thukuru ũyũ ona thengia waguo gũkorwo arĩ guo mũnini gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kwandĩkithia maumĩrĩra mega oro mwaka, agĩtũgĩria aciari nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri mwega. Ingĩ-encourage aciari atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũrĩ na hinya wa gũtwara mwana boarding, mũrehe thukuru cia day ta Molo Highway na mwana nĩ agwĩka wega. Rĩrĩ ndereti ya kũrĩa arutwo a senior school mabatie gũthomera ithiĩte na mbere na gũcaca. Arutani a mathukuru ma kũinũkwo maugĩte mathukuru ma kũinũkwo onamo marĩ na ũhoti wa kwandĩkithia moimĩrĩra mega igeranio-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Molo Highway gĩcigo-inĩ kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona.